Thutha wa ihenya rĩa kũmatha kura cia gĩturwa gĩa president wa 47 bũrũri-inĩ wa Amerika gatagatĩ ka mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Democrats Kamala Harris na mũrunawe wa Republican Donald Trump, rũgendo rũrũ rũgatuithanio mũthenya wa kerĩ ũrĩa wamũrĩtwo ta wa gũikia kura. You see, I don't believe people who disagree with me are the enemy. And I will bring back the American dream and will bring it back stronger than ever before. Ona kũrĩ o ũguo, watho wa Amerika nĩ wĩtĩkĩrĩtie arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura macuke mĩtĩ mbere ya mũthenya wa gĩthurano. Gũkinyĩria rĩu, makĩria ma andũ milioni 77 nĩo maikĩtie kura, na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie, maabithaa kũrũgamĩrĩra ithurano maracũngĩrĩrio kũhingũra ceceni cia gũikĩria kura nginya mũthenya wa Kiumia. Andũ milioni 224 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Itarũ nyingĩ nĩ cirĩkĩtie gũtua matua macio, no 7 cikoretwo cirĩ gatagatĩ-inĩ ka ũteti mũhiũ na ũrĩa ũkahotana gũkũ aya gũkindĩrwo ta president. Itarũ ici nĩ Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na marĩ na ũhoti wa gũtuithania ahotani nĩ thama ya andũ nginya bũrũri-inĩ wa Amerika na njĩra cia ngungo, kũhotoma kwa ikonomi na mbara ya Gaza. Thengia ya gĩthurano gĩa president kũrĩ na ithurano ingĩ cia matũra na arĩa maranyotera iturwa ici nĩ hĩndĩ maratiriha kambĩini ciao. Samuel Mwangi arahũranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa taũni ya Minneapolis, nake Hulda Momanyi arahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩtarũ-inĩ kĩa Minnesota. Mashindano ni makali sana, makali sana kwa sababu sasa unajua kuna tofauti, kila mtu ana tofauti na kuna zile pia expectations ya. Lakini pande yangu naona tumejaribu sana. I've done a lot of work around community. Nimefanya kazi nyingi pamoja na jamii ya hapa katika kuhamasisha jamii kuhusu masuala muhimu ya afya, elimu, makazi, huduma za afya na huduma za watoto. Injinia wa mitambo ya ũkinyanĩria Daga Mwakabuta augĩte atĩ ahũranĩri aya arĩa kĩhumo kĩao nĩ bũrũri wa Kenya maya gũkorwo na mĩeke mĩarie ya kũhotana, tondũ gĩtarũ kĩa Minnesota gĩkoragwo na athami aingĩ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura makĩria a rũrĩrĩ rwa Somali, na nĩkĩo ona mahotire gũtindĩka mbunge-inĩ ya bũrũri Ilhan Omar ũrĩa mĩri yake nĩ bũrũri wa Somalia. Sababu ya kubwa ya kwanza ni namba. Kwa mfano kwa ndugu zetu wa Somali wako wengi sana, especially hapa Minnesota. Wanasema kwamba ukiondoa Somalia kwenye idadi ya Somali wengi duniani kwa hapa Minnesota. Kwa hiyo ile namba yao na ule ushirikiano wao pamoja. Moimĩrĩra ma mwaka ũyũ maya gũcererwo nĩ ũndũ wa namba nene ya aikia a kura arĩa merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mũbango-inĩ ũyũ wa gũtuithania mbĩtĩka ĩno nditũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.